Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets. Olio Wama ni chatea dari wogugati. Wambere wona auga uguo ni ngutaukwo ni ati arenda kuga tondu tugaga ungiaria na ruthiomi rungi rutari rwaku rwaragiria meciria maku Ukiaria na ruthiomi rungi ungiaria na ruthiomi rwaku rwaragiria ngoro koguo ucio ramuria masturbation ni kuga ati ari we ni araconoka tondu ndangihota kuga uguo na ruthiomi rwake nikio mundu kairo no ahote kuga na githungu I want to have sex no ndukihota kuga uguo na gikuyu tondu riu uguo ni kuga ngoro yaku ni gukuria ni ati urenda kuga koguo no uhote kuhuthira na nikio wona mundu akiaria na ruthiomi rwende ndaconokaga no ngithie kwiruta ruthiomi rwene wambaga kwiruta ciugo iria njuru jaganu cia waganu koguo ona uthiaga wona wathi kwi muhindi na hindi ari othe ndira na muhindi ukamugeithia ukamwita ri kumbe ni kumuruma uramuruma tondu wambire kuhenio tondu urambia kuhenio koguo ri nikio we araremwo ni kuga no ucio ti kuga ndaramenya masturbation niki kiu tugitana ikuyo gwicutha tondu hinyora wa undurume niguo twitaga matundura koguo hinya wa undurume wagire ndukae guitwo thi guitwo thiini wa mundu ucio niguo ungai uria wiho njira ria njitikirie ni ungai no ya kiroto na ungikoti kiroto niwe urehambata either witha na kiria kiu ni tuheaga anake aria marua muno hindira mekuria kiganda-ini tondu thina munene muno thiini wa ruriri-ini ruru rwitu rwa gikuyu muthenya wa umuthi na thina ucio nduri tu na ciana cia tuhi we nginya ciana-ini cia tuiritu tondu wona mundu amenyera mutugo ucio wa gwicutha kuu kwihambata kuu ndakahota guciara tondu ndakahota kugia mutumia amuhingirie giko kio riri koguo hindira mukuona tukiuga ucuru tige guitwo ni tondu thiini wa kiroho huthira ruthiomi rwa rukuingira ri twaita turongoragiria hinya ucio wa undurume uitike riko tondu nario riko riria rirarugamirira mundu wanja ucuru urarugamirira mundu murume riu ngwicira ndahota gutariria na ndamuingiria thiini wa kiroho uguo ni kuga ati koguo ni gwicutha na koguo turarongoreria andu matige kwiyonga ta thenge na ni wega kairo tuge atiriri ati thenge nikio tuga tutikwenda thenge ya njamba tondu thenge ya njamba niyo iyongaga ikeikia kiga kio gio ciarikanua igaita hinya ucio ciarikanua koguo na itaga na mathugumo nyama cio nikio icamaga mathugumo cia thenge nikio wona nginya ikirego watwara ukona mundu ni amirega no ikorirwo ni aigongona ndirarongoreria ruciaro ngwicire ndahota gutamburukia wega nigetha atauke ni atia biu na mukaca kujuria jurira murere to gitagwo gitau ni thoni ndaigire thi tene ni ndona uguo ni ndona hau ni tondu kirira ni urathoni no nginya tucokie nigetha ona no korwo towe wiki utegutaukitwo hari ona mundu ngi hihi utegutaukitwo na mundu haha urauga atiriri wendo muingi kwi mutonyi kiuria ni ritwa kiarie ni kuga atia eruiru gogo mwena wa Kiambu reke njuge maritwa maingi magikuyu ni mahuthikaga ni maroragwo marahuthika ku na marahuthika kuma kuri u niki twitaga kiarie thiini wa gikuyu wa mbere mundu atwamba tukarongoreria kiarie ni ngai tuga we ngai kiarie tukiaria uhoro wa utandamuku na hinya na uhoti wa ngai riu tugakirongoreria ngai ni kiarie no ria tukorwo twina ngai tumuringithanitie na hinya tukamwita kigotho kumana na uhoro woria wa ugotho naguo ugotho ni uthinjiri uguo ni gukora mundu etitwo ngotho ni tondu wa uthinjiri wa ngai kuguo no etwo kiarie kuringana na warie wake wa maundu mundu ningi no etwo kiarie kuringana na mauthi make kuringana na mauthi make tondu hinda tukwaria uhoro wa warie twaragia uhoro wa utandamuku uhoro wa
utheremu uria mundu ucio atheremete kuguo mundu wi warie ri ni mundu ati wona wa muhingira njira eno ri ni arahota kuona njira eno engi wona yo wahinga akoneke eno engi kuguo mundu ucio ni mundu wi warie owe mwenyewe ni utumaga njiririe gwitwo kiarie tondu katamenyaga atiri kamwiciragie ni ndi mundu mukunderu ni ndi warie ndi kiarie nona akanjiriria gwika uguo no areringithania na warie uria wa Ngai tondu njira cia Ngai itihingikaga nĩ ngatho mũno Kairo he mundu gwiciria akoragwo etereire tabarira agoka na kiuria kiria arenda kuhinyirio etagwo Maina kuma Karagita na ni oritio horo wigie kiagararu na ndrona ta coka oro ringi oria atiriri igongona ria horio ri no rio ria kuraga kiagararu ria indo cia ritwo kiagararu ri ni citeagwo kana ithiaga kugwiciria icio ni ciuri igire anyitithania ciuri icio ciere ni ngucinyitithania na njuge ti igongona ria horio igongona ria horio ni ria kiama ni horohio okay koguo muthikiriria witu unyite ti horio ni horohio tungihuthira kiugo horio twacoka kithaka-ini twahuthira kiugo horohio niguo twaingira na mucii njuge atiriri hindia tukuraga kiagararu kiria ri ni oru ucio turahoroheria kuhoroheria ni kurehe thayo tugana githungu a peace ni gucokia thayo tondu thayo ni ukuharaganite ni tondu wa kwagarara riu ri ungiruta igongona riu utambite kurunga ri igongona riu riteaga kiu ukuraciirio na ni wega njuge huthire ngerekano uria yagiriire kwa muhiano angikorwo ni indo cia muiritu uria munyinyi warire mbere ya muiritu uria mukuru ndwagiriire kuraga kiagararu kiria kana ndwagire kuhoroheria giko kiu muiritu uria wagararirwo atambite kurehe indo tondu wona woraga igongona riu rikuraga indo cio warehire kuguo we physically ni arehire no wana toingira thiini wa kana kwi maitho ni wega ndarikia gutaukwo kwi andu mataranyita wana wathima na ithimi cia mwiriri ni uramenya wega ni arehire kuguo mutikamwitia kindu kiu ringi no wona wathima na ithimi cia kiroho ri ndahuthira kiugo kiu nikio kiwikaine muno ri kiriara-ini kia ungai na kimaithe-ini ri mundu ucio agakoragwo indo icio ni mwaciuragire na igongona riria naguo kungikinya mundu ni mutorie muno no ria murenda ni aregire na inyu mutire na mwigarurire ri no mukiurage indo iria mugacoka muciarahure na thenge murute igongona ringi ria guciarahura uguo niguo kiagararu kiu kiagire uko gitarie tondu kiagirire arunge wona arunga mucoke murage kiagararu kiria kuraga kiagararu kiu nikio turari uhoro wa kuhoroheria okay ni gwiciria Maina ni akinyita oro wega na mwena uria wa WhatsApp kuria gwa 0702171717 haria wageithania hai uthie haria ha Unduire Wama Wa Mugikuyu tutigire woni kana kiuria ni tugukorwo tugithie na mbere na tugithiega na mbere uthagathaga thimo yaku no turio ya thimo ciganona ukorwo kiuria mutarani kiuria o hau ha 0702171717 Kairo no tuthiete oro wega na ningwenda mutarani witu atwire atiriri he handu atwirire njahi ya heirwo Mugikuyu ni Ngai ihe mundu wiciririe hihi ni kurekerio arekerio njahi kana ya heirwo atia Mugikuyu heirwo njahi atia gwikirima Kairo twitaga kirima kiri mbogo kana kirima kia mbogo kirima kia mbogo kuu nikuo gwakuraga njahi kirima mbogo nikio igua gigitwo kia njahi kirima kia njahi kuria Gikuyu athie tondu ni athiurukirio ni Ngai thiini wa itoka icio cia bururi wake uria hetwo ni Ngai athie ku nikuo akorire njahi icio na nitugaga ati mundu ni arongoragirio ni riera nikio twitaga urohoria ukarongorerio konio giki niki ungindira na Kairo na andu aria maruta wira wo hongi na ni unjira mama guo ni muhongi ni egukwira ni aroraga uguo akaigua nyitithanio na mute wa muthemba muna no wona nyitithanio akanyita ndumiriri yake unike aneo kingithie nginya gitwara laboratory ongoro fiu uma munyitithanie na riera riu uguo wonio wathi ukoraga uguo niguo kuri niguo kiwonio wathi uguo ongowe munyitithanie haria uthia ugakora kiu wanyitithanio nikio kiri uguo ithe witu Gikuyu ari munyitithanie ati giki ni kindu gigatura ki njiarwa na njiarwa kuguo hindira athire akora njahi ni akuranire giki ni kiaririaga na ni wega kuga Gikuyu ndari maga hindi yo
giko wari maga indo iria ngorie ni Ngai we wira uria arutire munene muno ni wa kugitira kiu aneirwo ni Ngai na nikio ithue agikuyu na ithue twagirwo uko tukingirwo ni roho uria wari na ithe witu gikuyu tukagitira kiria twaheirwo ni Ngai aiko njahi nima ciaheirwo ithe witu gikuyu ni Ngai ri thiini wa kirima kiria kia njahi ri agikorwo kura kiri biroiro kuu kwari urimutho wa gikuyu na nikuo mahiu maheanirwo ri ni twagirwo uko tukigia na mahiu maria maitu tukamenya mahiu ni Ngai ritu riumite kuri Ngai nthogirwo uko tukirumboyania no horo wigie urimi uyu nigetha tugakurana na ndanaigua wa Jabi wa Ruhia Cultural Group akiina horo wa Karigo ahandeirwo ni awa uguo irigo ni kimerera gitu na wona twaruthiriria ri indo icio wira ora munene muno twina cio witu ni gutigirira ati marigo mau makimerera ni gutigirira irio icio cia kimerera ni twacinitirira ngwicira ndahota gutariria uguo na ni ngatho muno he mundu roria tiriri haha etagwo Chege wa Wairimu kuma kuria Eldoret ati kuracia arari horo wa kuracia ingitwara kanyamu kanini kwa mutumia ri na ni munyinyi ri na aya angi akuru matire maracia kwa aka ao ri ni uru hihi etagwo Chege na akenda kumenya Chege ri na rio riugite atia wa mbere tukuga tutigaye gwita indo kanyamu tondu kanyamu ni ta kanyau gathigiriri kabea wagire gukorwo ugitiga gukahuthia tondu ngo ni kanyamu gatigukorwo kena meaning ya kuria uragatwara no ni wega tuge mundu gwitwo Chege arenda kwaria uhoro wa we na aria maciaranira nao aria nyina uria twagire gukurana ni ati Chege kuu urutite mutumia we wi muhikania we wi kuu na uhoro wigie wendo we wona wathie wa riria wetikirikire kuu na makinya kuo magwitikire ngondo kiro wathie ri utuika akihikia muci ucio uguo wendo ri muthoni kuria uraruta mutumia waku mundu ra muthoni kuo ni aciari aku na ndoiga aciari tondu no guthie gukorwo thoguo ndariho kana gukorwo maituguo ndari muhiko na riu kungikinya ati aciari aku ni wathoni ri aciari aku matiagire guthie uthoni waku na we niwe munyinyi na no athoni akuri uria mukuru gukira ari na kuguo uthoni wagirire gutwarwo kindu kiria kiratwarwo giki ingi kana giki nyinyi ona ni kiingi kana ni kinini o uria kiriko kiigana ri muciari niwe mwene uthoni niwe utindikaga undu ucio no riu kuringana na uria maundu mahuana na motho maria magire thiine wa meciere kimerera-ini gitu muthuri angiakuire ri mucii ni watigaga mundu ra wegairwo atuike muramati waguo aramate nginya muka woria wakua ucio hindi akwagire na uhoro wigie uthambania ri hari uthambania waregeirwo noho kirira giki kiaregeirwo ringi muthuri akua mutumia wake ajiriria gutunywo indo iria marethete kuguo ndunginjira mundu ro kundunyaga indo niwe ukundwara uthoni wa iheci yakwa kuguo mutumia yake eikaria kuguo mundu ra watigwo arumbuanie na ndeto icio ri ni mutumia kuguo ri agikorwo nyine muoyo na ithe muoyo ri ndangihota gutwara indo icio no agikorwo aciari eri matire muoyo hindi yo mundu ucio ni ohorwo ni aciari yake tondu ona no gukorwo twamwira ndangitwara baba munyinyi wao tiwe ukamuhe kindu maithe maitu ni mahotaga mundu akahe muru wa nyina na akahe ciana cia muru wa nyina no riu ungieterera thoguo munyinyi kana thoguo mukuru niwe ugakuhe mburirio ugathi kuraciria mukari uguo ni kuga we ugakuo tari muka niguo na kana tuge ugakuo taracitie tondu muka no ukione kuringana na setup cio muthi tena mundu ndangieheirwo muka atari mburi umuthi uyu ni kukiria tukiragia ndige kuga kuiya tukiragia na mundu rakiria ni wararaki aragukiria akoya muiritu na niwe wina mburi kuguo ni ngurani muno no ria kwari hindi ri kuguo ngorwa aciari me muoyo amenye ni muhingiririo agorwa ciari matire muoyo ti muhingiririo no hindi ciothe njuga Kairo waracia mbere ya muru wa nyuko uria mukuru gugukira muru wa nyuko atuikaga kiugo ni akuritie Chege ritwa riria ria Chege tugire kihumo kiario rikoragwo riumanite na kiugo kiogo gitawo gucegeca tondu ngiciria uhoro uria wa mwano uthukagwo kana mbuthu iria yakuragura ithukagwo na formula ya Chege ya gucegeca
Okay, nĩ ngatho Jose Kanyanda Rwanda kuona ranjire mutambo-ini muno makiria na haha he mundu anyandikira ndumiriri ona gutuika no ndiramionete ringi kuria gwitu Muthoni Njoro ri ni wamenya he matura meho mahanaga ta mariganirio na thirikari-ini na tondu we ni urehaga ngaguro ri he barabara yumite haria Njoro tauni ikambata nginya kundu gugwitwo Beeston igathii uguo nginya kundu gugwitagwo Neswit ana na Ithwiti barabara iyo ni thuku tukuriire ku miaka mingi makirima kiheu gitagwo kia Wama barabara iyo ni baranda ya muno ugithina kune ituraga ithuku kwaura mutingithie kwaura mutingiona gwa kugerera no twihoye tu atongoria kundu kuria matwicirie na barabara iyo reke twihoke ni makuigwa maigwe tu matwicirie na barabara iyo ndirona andu magiteta muno makiuga barabara iyo ri taru kwina mbura barabara iyo ni thukite muno makiria matuthondekere barabara iyo atongoria tono ithu tukimathuraga ni mahe kihoto ina tondu ndeka ni igithiete muno ri tutithimo cigana ona nigetha tukiigue ciuria cia muthikire uria gwika no kuhingurira thimu ino ni 0702171717 tutwarithitie kirira wega muno tugatarwo tugataririo horo wigi mawira maria Mugikuyu arutaga haria horimi ni ho tuhutitie maundu maiganona na no mo turathie na mbere na gugitaurirwo ni mutarani mundu gwitwo Gitau wa Ng'ang'a wa Mathu na kiri guku studio 0702171717 ungikorwo na kiuria o tugithiaga na mbere nikio turakienda guikorwo tukiamukira ndagika-ini ino. Hello Njata. Hello Njata. Hello. Karibu sana, witagwo atia? Njitagwo Martin. Martin, we mwena uriku? Martin amba gwiciria haria ri ngwihoka ni agugicokereria tuhurire thimu no ririkane kuhora horia radio yaku niguo tukiguane. Hello. Nyihanyihia radio yaku hau tutingĩiguana ona hanini. Tiga kwenda gwithikiriria ma tondu kiuria giaku gitigukinya na njira iria yagiriire. Hello Njata. Hello Njata. Karibu sana, witagwo atia? Njitagwo Simon. We mwena uriku Simon? Njitagwo Iro. Okay. Ndakorwo ndoria kiuria giakwa kwi muthuri ucio na ni ajokeria wega muno na ndakena ndiraturaga njugaga kiarie ni kwaria. Okay. Aya, thank you muno gikario hau mitambo-ini. Okay, thank you. Asante. Andu ni marathie magitaukaga Kairo. Niguo mundu ndagagikuage undu uria hatari. Hello. Karibu sana guku kwa Njata, witagwo atia? Njitagwo Irimo Muciare ni ngugi na Wanjiku. Kuma guku na Ikuru na Ndemu-ini. Okay. Njuria atiriri na ti kumaigirira. Ha ngona riri rutagwo ni athuri a Mburi-ri. Ni ribatie nyame magatorera mutumia utakinyaniire ikiro. Okay. Ikiro muthuri ucio wi ku studio ni aramenya uria ndiraiga mundu mutumia wake atakinyaniire ikiro ri. Kwaya gukorwo igongona riu ririagwo nyama cia kimandi. Haya, ni agugucokeria. Njitagwo Rahabu Ngugi kana wa Irimo Muciare ni ngugi na Wanjiku. Karibu sana, asante. Thayo. Aya, thank you. Mundu gwitwo wa Irimo ri. Ni ndona mutarani ni amenya uria wa Irimo ri. Irimo Muciare ni ngugi. Ni agucokerio. Hello Njata. Hello. Karibu. Hello, ni turakuigua, witagwo atia? Witagwo John iye. John, we mwena uriku? Timana na Ikuru. Okay, undu kiuria. Ndetwa King'ori. kana rĩrĩa gĩkũi-inĩ kana riminaga atĩa. Aya, sawa ni ugucokerio. Asante. Thank you. Na kuu no irakũga nĩ ndĩracigua arenda kũmenya Kĩng'ori riugaga atĩ. Hello. Yes, tawa karibu. Ndago ndo jitweno ndacoka nda tonyo na kisa ni murugo ya churi kiria ya gutora kanyamu kanini ni ndaigwa ndatarĩrio wega. Nĩ wacokerio wega waiganĩra. Ndacokerio wega na rĩtwa cegeta nyinga tondu he mũndũ ona rĩmwe nĩ thiaga mũndũ magacoka magĩkĩta thutha ndarigwo nĩ atĩ nĩguo na rĩu tondu he icurĩtio na mũndũ atangĩririkana mũtarani ũcio no anyitĩke na njĩra
mwena hatari hau kana ndaonekaga no nginya mundu oke studio. Tacokera kiuria ringi. Nĩũtuga atĩ nĩũbatara rĩ nĩũbatara kũmwarĩria rĩ no hote kũmwarĩria kĩ-inĩ mũkando-inĩ hatarĩ station-inĩ kana reke nĩtũgũgwetha na thimũ ĩ. Aya ũtarĩ rĩera-inĩ. Thengiũ tũgeithanĩrie Eldoret. Nĩcege nĩ ũkũmũcokeirie harĩa ha gwĩkorwo akĩrutĩte mbere ya ariũ a nyina. Hello Njata. Hello. Karibu sana. Geithĩka mũno ĩ. Nĩtwageithĩka. Ndĩ handũ hetagwo Mũnyaka Eldoret. Na ngauga atĩrĩrĩ tondũ na ta gũkũ tũkoragwo na ndũrĩrĩ nyingĩ na nĩtũiguaga mĩtugo yao rĩ. Yes. Ta rĩu harĩ andũ atĩ mũndũ akua magathambio mũtumia akahikio nĩ brother yake. Ũgĩkũyũ-inĩ nĩ kũrĩ ũndũ ta ũcio. Haya nĩtũkwĩrwo oro rĩu. Watwĩra wĩtagwo atĩa? Nĩakorwo magara ndanatũtigĩra rĩtwa ekũrĩa mwena wa Mũnyaka Eldoret. Ambĩrĩria na rĩtwa na kũrĩ ũrĩ ũgacoka ũkarũmĩrĩria kĩũria twacigana mũndũ ũgwĩtwo Kairũ. Okay, nĩtuga ingĩ igĩrĩ tucokie cirĩ hamwe. Haya sawa sawa. Hello Njata. Hello. Njata hello. Iyo nĩ akorwo ĩkĩrengeka. Hello Njata. Hello. Ũhoro waku? Wĩtagwo atĩa wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩtagwo hana ndĩ mwena wa Pasenga. Okay, wĩna kĩũria kwĩ mũtarani? Ndũkĩmũria. Ngũragia atĩrĩrĩ. Mũciari wa mũthuri rĩ. Agĩkwĩra ndũkanamũtue coke aikara ningĩ akwĩra mũtue rĩ na ndagĩigana kũrutĩra rĩ nĩ wega. Okay, nĩtũgũcokerio kĩu. Thengiũ mũno. Aya, ĩngĩ ĩmwe kũrĩa gwa 0702 17 17 17. Hello Njata. Hello. Hello. Wĩtagwo atĩa wĩ mwena ũrĩkũ? David wĩ mwena ũrĩkũ? John Adegethora. John wĩna kĩũria kwĩ mũtarani? Ndakũria atĩrĩrĩ. No nyenda kũingĩra gĩkĩama gĩa thuri. Ndawa ndarĩho. Ndũngĩ hakanĩrĩra kĩama-inĩ kĩu gĩa thuri kana no hakanĩrĩrwo nĩ o mũthuri wothe. Okay. Aya nĩ ũgũcokerio haha mĩtambo-inĩ. Tondũ awa ndarĩho kinya ũrĩa mũkũrũ ndangĩtĩkĩra. Okay. Thank you. Na ici ciroka gũka na ngwĩciria no twambe tũgĩcokie icio ciganona iria twagĩkorwo tũgĩkĩoya. Nĩ ngatho mũno, nĩ ngatho mũthikĩrĩrie tondũ wa gũkĩũria ciũria kũhũra thimũ tũkamenya ũrĩa hau mũtambo-inĩ. Na nĩ nyingĩ mũtarani nĩ ngwĩhoka nĩ tũgũgĩcirora na njĩra gwete mũndũ gĩtũ Wairimũ rĩ. Wairimũ kũrĩtia atĩrĩrĩ. Na mũtarani ngwĩhoka na nyitĩre kĩũria kĩu hihi harĩ nyama ĩgĩtwaragĩrwo mũtumia nĩ mũthuri akiumĩte kĩama-inĩ agakĩũria angĩkorwo hihi nĩ yatwarĩrwo mũtumia ũtakinyanĩire ikĩro rĩ igongona rĩu rĩhota gũkorwo hihi no rĩa kĩmandi. No njuge no rĩkorwo rĩrĩa kĩmandi Wairimũ nĩ aramenya ũrĩa aroiga. No njuge kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ingĩenda kwamba kũrũnga nĩ kiugo kĩu athuri a mbũri. Mũthuri wa mbũri nĩ ndũrũme kana thenge. Rĩu athuri mangĩĩta a mbũri ũguo kuga makomaga na mbũri. Mũthuri wa mbũri nĩ kuga akomaga na mbũri. Koguo ndagĩrĩire gũkorwo agĩtwo mũthuri wa mbũri. Okay, mũthuri nĩ ta kuga mũthuri wa ng'ania. Yes. Rĩu ona kĩgithĩ ndũraigua aramwĩta mũthuri wa mbũri. Koguo nĩguo nĩ kuga ti mũrũme nĩ mũrũme wa mbũri. Hau niho twagĩrĩire kwamba kũrũnga. Ĩyo nĩguo rũthiomi rũu rũrakinyia ndũmĩrĩri ĩyo. Na tũngĩhinga matũ tũthondeke nĩ tũramenya ũrĩa arenda kuga. Tondũ arenda kuga mũthuri wa kĩama. No handũ ha kuga wa kĩama akauga wa mbũri tondũ gũkĩrĩ na ciama ingĩ. Tuge atĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa kĩama nĩ kĩrĩ mũtaratara. Na kuoguo gĩkũyũ gitũ kano muthuri athiĩ kĩama kĩrĩa gĩothe ekũnengerwo kĩagĩrĩire kũinũkio nĩ athuri angĩ ainũkio nginya gwake. Ndwagĩrĩire kũneo ũinũkie we wagĩrĩire kũinũkio nĩ athuri. Nake mũkaguo nĩ agwetereire na akarugĩra athuri acio ũcũrũ na mũkimo. Na ũgakorwo njohi ndiagĩrĩire kũnyuĩrwo gĩthaka-inĩ, yagĩrĩire kũnyuĩrwo mũciĩ kwa mũndũ ũrĩa ũraruta kĩama, tondũ ĩkũhandĩtwo mwĩhĩrĩto wa mũka.
iyo neo culture ĩrĩa original ito ya Gĩkũyũ ũguo korwo na ithuĩ athuri a kĩama ona ndĩ ũmwe niĩ ndirĩ mũthuri wa mbũri wa kĩama koguo na ithuĩ korwo no tũrũmĩrĩre ũguo tũtingĩgĩa na kĩu kĩrathumbũra Wairimũ na nĩ ũndũ wĩ gĩconoko mũno tondũ angĩkorwo atumia aitũ nĩ maramenya ona twaruta magongona mau matina kinyanĩra rĩrĩa twĩka kĩmandi nĩ marataũkwo thĩinĩ wa forum ĩngĩ nĩ tũraririe ũhoro wa kĩmandi kĩmandi nĩ hĩndĩ ĩrĩa athuri maruta mbia na ndaruta twarĩa o twĩkenie no gũtirĩ igongona twaruta koguo aĩkwo atumia aitũ nĩ marakũrana atĩ ti kĩama twaruta nĩ kĩmandi twarĩa rĩu hau nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũtumia ũcio ũrĩ mũconnect gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ mũnyitithania na kĩama kĩrĩa na gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩ mũkenia ũguo kihonia kia ndeto yo yothe no gwĩka ũrĩa maithe maitũ mekaga ndaruta kĩama nĩ nyinũkio nĩ athuri nyinũkĩrio mũka wakwa agwate athuri acio nigetha tutige kugerera tondũ nĩ tũrĩ tũnyũmba tũingĩ twĩna gũkũ na nĩ ithuĩ tũtũrĩhaga na no kuo tũthiaga ona twana tũu twĩkũu na watũrora magego na maitho no kuona no titũ tũmũhana nĩ tũhana koguo we ũkegwatia atĩ kũu no gwaku no nĩ wona ti kuo ũhandĩte kĩgongona kĩrĩa ũguo Wairimũ nĩguo arenda kwaria ũhoro waku nĩkĩo araria ũhoro wa mũtumia ũtarĩ mwĩtĩkĩre kana ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ ngatho mũthikĩrĩria witũ kũrĩa Munyaka Eldoret kũrĩtie atĩrĩrĩ kũrĩa nĩ kũrĩ ndũrĩrĩ ingĩ na nĩonaga nĩ marĩ ũndũ ũcio wa gũthambania kana thambanio kũrĩ Gĩkũyũ-inĩ yarĩ kuo hihi kana yarĩ kuo kana ũhoro ũcio ũtariĩ atĩa no njuge gũthambania nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩho mũthenya wa ũmũthĩ no tondũ kinyi nĩ ũkinyũkagio rĩ ti thambanio ĩrĩa ũcio arenda kwaria ũhoro wayo niĩ ndingĩkorwo ngiuga atĩ tũgĩe na gũthambania kũrĩa kwarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa tondũ gũthambania kũrĩa kwarĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa tondũ njũĩ kinyi nĩ ũkinyũkagio rĩ kwarĩ gwa gũthambanio atĩ nĩ ũkuoya mũka wa mũrũ wa nyũkwa ũkomage nake rĩu niĩ hakwa no gũkorwo arakuire nĩ idi ũkome nake nawe ũkue koguo o mũkĩrũmĩrĩra ũndũire ũrĩa rĩ nĩ mũciĩ ũgũthira na rĩtwa rĩa gũthambania no nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ ũndũire witũ ndwaugaga atĩ no mũhaka mũndũ ũcio akomwo nake waugaga atĩ mũka ũcio wa mũrũ wa nyũkwa rĩ mũrorage ta mũkaguo na ũtigĩrĩre atĩ angorwo nĩ ciana itararĩ thomithie nĩ ciathomithio angorwo nĩ mawĩra make nĩ mararũmbũyanio namo angorwo nĩ ciana icio irĩ nyinyi nĩ ciakũra koguo twagĩrĩire gũcenjania thambanio ĩrĩa yarĩ ya gũkomania tũgĩe na thambanio ya kuoya wĩra na gũtigĩrĩra mũciĩ ũcio wa mũrũ wa nyũkwa nĩ warũmbũyania naguo ndũnagwa koguo ĩyo nĩ thambanio ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ no ti ndirauga ũhoro wa thambanio ya mũndũ akomwo nake nĩ tondũ wa ngerekano ĩyo ndaheana ya mĩrimũ ũndũ wa kerĩ no ũthiĩ ũkore atĩ we mutirarĩ ndũgũ na mũrũ wa nyũkwa kana rĩngĩ mutirĩ ndũgũ na mũka wa mũrũ wa nyũkwa koguo ndũngĩhinyĩrĩrio atĩ nĩwe ũgũtuĩka mũramati wa indo icio no naguo ona twakinya thĩinĩ wa thambanio rĩ nĩ gwĩtĩkĩrie maũndũ mothe na nĩ wega kũmenya atĩ kĩrĩa gĩatũmaga thambanio yothe ĩgĩe rĩ nĩ tondũ mũrũ wa nyũkwa angĩaciarire na mũkaguo ciana iria rĩ aciare kahĩ ka mbere kambaga gatuo we ũrakuire gwĩtagwo kũriũkia mũthuri nĩkĩo wona kwĩ mũndũ ũretwo gĩtaũ wa gĩtaũ kamau wa kamau njũgũna wa njũgũna koguo amba ariũkia mũthuri we na mũriũkia na thakame ĩrĩa tondũ aciarwo nĩ mũrũ wa nyina koguo hatirĩ igongona ona rĩmwe rĩrabatara gwĩkwo mwana ũcio nĩ wa mũhĩrĩga ũcio nĩ wa nyũmba ĩyo maũndũ mothe nĩ make koguo rĩ nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũgwĩka ũndũ gũthiaga na mbere maũndũ ma mũthemba ũcio koguo nake mũtumia ũcio nĩ aheo freedom nĩ aheo wĩyathi ũrĩa kwenda eke ona no aikari othe nĩ atumia acio erwo andũ aya othe a nyũmba ĩno yothe ongo nĩ inyuĩ gũkwa mbare ya mathu ongo nĩ gũkwa mbare ya ngecũrĩ othe nĩ ithiegenia mbare ya njano ndũgirĩtio ũrĩa kwenda warehe kĩrĩa kũrehe gũtirĩ mũhĩrĩga ũngĩ tũramũhe nĩ witũ gũkĩra athiĩ oke arehe kamũmbaruia wona arehe mũmbaruia ũcio nĩ akamũhanda hĩndĩ ĩmwe tondũ nĩ ũkahanda mbeũ ĩngĩ gatagatĩ-inĩ kanyu koguo ningĩ rĩu Kairũ nĩ kũrathiĩ gũkagĩa na mũndũ nĩ akuĩrwo mũirĩtu mũnini mũno wona akuĩrwo mũirĩtu mũnini mũno ningĩ mũkamũcungaga tarĩ kana na mũkona we mwĩrĩ wake ta watuĩkire ihiga atarĩ mabataro make maũndũ mau mothe nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmarora na koguo ningĩ wona mwaima mũirĩtu ũcio wĩyathirĩ na nĩ atigirwo na twana twĩrĩ kana kamwe nĩ mũrũ wa nyina wanyu rĩ
muiritu ucio kumania na guthie to ni mwamwikirira na muramurora ona muramurora gukira ora murarora airitu ayanyu airitu anyu ni marauma na magaciara ku riko ina gutie mundu rathumbuka no muiritu wakwiriirwo ri amenyekana he handu mendugu na gitauri kuguo na ndangire kwarare akiragwo maundu mau nimo magire gukorwo makirorwo na riri turi o hau ni ukoraga kiugo kiuna ni kiega thamba ni weyo ugakora he ungi maroria murume uyu ari thikũ ri aingatwo muciĩ na ciana ici ciake athambio eherio no ta guthambio kweherio kuu no tutikuthambio niguo ndigatiriri kuingata guku ri guthambia ni guthengia tondu kiugo kihumo gia guthambia ni guthengia gikuo nona na nikio gwakoragwo kwina mutheci wa gikuo mundu utari wa ku oke athece gikuo kuwe gikuo ari we na gwethagwo mundu utari ciana ciake mundu utari ruciaro rwake na niwe wathiaga mwate wa guthengia gikuo makarira githaka-ini na hiti tondu ndangigia ngwataniro ni murahu no anyi ni monekaga gikuyu-ini ona riu maihoire kutiga kuga kana ni monekaga mukuo mutugo mundu utari kindu giake we wira wake ni wa gukoma na atumia acio makuireirwo nigetha akuwe gikuo ari we agakua tondu na akaheo mwate umwe tondu ni atheca gikuo ni akua gikuo bona ni ngatho mundu gwitwo King'ori ri de John King'ori gwiciria arenda kumenya King'ori nario riugite atia King'ori ni ithaga twara twina mathaga metagwo Akinyata na ni turi na mathaga mangi metagwo Mutotia ni tuwe ni kuri mugathi witagwo Mutotia wa Itina na kuguo ri ritwa riri King'ori ungiririkana ni hari gikoini giokire 1985 he gikoini King'ori uguo wona King'ori kiu kihuana niguo ithaga riri ria ko rihuana rigekeragwo haha ngingo riu kuguo uria wakorwo na rio tore tukorwo na mathaga ni wona ni tukorwo na mundu witagwo Gicuhi ni wona tukorwo na mundu witagwo Muthiore ni wona tukorwo na mundu witagwo Kinyata tukorwo na mundu witagwo Itotia kumana na Mutotia niguo utundu twa muthemba ucio kuo ni ithaga ni ngatho kuma kuria Pasenga mundu gituhane kuritie atiriri muciari wa muthuri ri angikwira ndukana mutwe acoke aikaranga auge umutwe hatari igongona hagithia atia hihi handu hau ti hatheru ciugo iria ciagwire cinjira iria yagire gukorwo igicioya oigite na marakara tukorwo na ituge ithatu iria cioyaga marakara tukorwo na aria me muoyo aria mathiite na ungai thiini wa ituge icio ithatu ri aria me muoyo nio moiga ni marakarukire thiini wa riera hindi ria arakarire hekire ikirie riera-ini na gituraga riera-ini ugu gikarutwo riera-ini na njira ya mahoya nona na mahoya ma makarongorerio mari igongona tondu nake mwana kio wake amugire na igongona ria ungai kuguo ndathire na hau akinyua mai kana akinyua curu agiciara aca he igongona riria riekikire gatagati gake na muthuriwe nikio muthuriwe aroka agacoka ho agatuika munyitaniri na muka nigetha mathengio ndu uria nikio gwethagwo kindu nigetha gikahoroheria kiu nikio gitagwo kuhorohia na uririkane ona hindi atukwaria uhoro wa ndahikio ni tuga tutahikagia nginya kiria kirigu kuguo kuhorohagio nginya uru ungi ungikorwo unyitanite ni ngatho muno mundu gwitwo kuma kuria Githurai ni mundu gwitwo John arauga atiriri hihi ithe ndari ho na aroria no ngimuhakanirira hihi ithi atari ho na ithe munini ni arona ndangitikira kuruta wira ucio nguga ni tukorwo na kindu twitaga marika ma ukuri wa na thiini wa marika ma ukuri wa thi twamanyihirie tukimekira marika meri Irungu na Maina uyu urenda kuhakanirirwo ri agire kuhakanirwo ni ithe na agoro ithe ndari ho ri ahakanirwo ni mugendi kana agendi aithe na wagendi ucio aithe ri arenda kuga matingitikira no thiini wa ukuri-ini wa thiri ithe no akorwo wa Mwangi kana akorwo wa Maina athuri aria othe arika ria Maina angikorwo ithe ari wa rika ria Maina ari acio ni aithe ao ni maithe make koguo angithie thiini wa riko riu riake tondu riko riu nie de wa riko ria Githoito ku ne gwito kura mwena wa Muiriga Tamaiyo wona ndathie ku mundu wothe wa rika ria Maina
kana rika ria irongo ucio ni awa ona ndatua gukorwo ni igongona ndirarutirwo no hote kuona maina maria mangindugamirira ta baba witu koguo athie thiini wa riko riu ni egukora athuri a rika rimwe ria ukuri wa thi na ithe koguo athuri acio a rika rimwe ria ukuri wa thi na ithe ne maithe mau nimo mekumuhakanirira no ni wega kuga ati hako yagire kurutirwo mucii ndiagire gukorwo ikirutirwo githaka uguo ri igongona riu rikurutirwo kwa mucii na ni andu a nyumba yao na thiini wa nyumba yao ina athuri a rika rimwe ria ukuri wa thi na ithe wao uguo acio nio mekumurutira igongona riu na mutaratara wario no muhaka rikorwo ni riwikaine nigetha tuhote kwandandura maundu mau na tuone uguo ndiroiga kana niguo kwagiriire kana tiguo kwagiriire Kairo uguo uigua angiuga nie ndi murigaru ndi wa Mwangire ingihikia muiritu nake baba wao akorwo ni wa Mwangi taru kwa muhiano twina muthoni haha akorwo baba wao ni Mwangi tanie uguo onokorwo no tukorwo tuiganaine miaka ngukorwo muthoni ndi mama ndi thoguo uguo ingicoka guoyo tuike mutumia wakwa njiragwo ni ndauha mwana wakoma na mwana waku na kiu nikio gitumaga onogo wi mwire kana nduri mwire no muhaka agatumia makanengerwo ngoima yitagwo ya ngoha mwana tondu wagire gukorwo ugikoma uriri wa mutumia wa mundu wa Mwangi no riu handu ha gukoma uriri wa mutumia wa Mwangi wathie gukoma kiriri kia iritu a muthuri wa Mwangi uguo ukerwo ni muthuri wako makiriri kia ciana ciake uguo kuria guothe wahikania angikorwo muthuri ucio ukuhete muiritu muri arika rimwe ria ukuri wa thi nake no muhaka ukahe atumia ngoima ya ngoha mwana to ni wakohire mwana ku ukoha ni kuha ukoha Kairo ingituika persistent nikio twira mundu thengerera ni ungohirie uguo ni kuga persistent ugetia hindi ciothe ni utindirira wamutindirira nginya gwitikira atuika mukaguo ni oiragwo ni wakoha mwana ni gatho ndike kana ritwarikirie tukoete Kairo ina ingici haha imwano yungi wa 0702 171717 na mundu ranjira guga kirira ni kiega fio ndathoma kaundu mukinyire o hau na mwene nyaga amurathime etagwo Martha kuma na Ikuru thank you na he ungi wauga atiriri kuma kuria nanyuki etagwo Nimo ingigia mwana wa kahi ndi gwitu na baba ndari atwara kindu ona ki kwa mamire ni bati gutua baba hihi Kairo neguga na negugete hindi atwarithio horo wa uthoni wa uria wathuo na gukirania muthoni maria twina mo muthenya wa umuthi ni ma kindu gitagwo gukirania na no tuge oguo tukiugire kinyini ugikinyukagio riu tutingiuga muthuri ucio ndegutuo ni muiritu ucio wake either niwe wa muciarire kana okire na nyina tondu kindu kiria ki hau ni riri ena digiriri ena thire enaguo thire ucio niguo tondu twauga thire andu marecira ni mbeca wakombire bengi kana uguo ngiri no ni digiriri he kindu wanengerirwo na he kindu wabatie gukorwo ukiruta nigetha urekererio kindu kiria kiagire gukorwo gikurikana egutua muthuri ucio na wona arikia gutua muthuri ucio ri muiritu uragiire mwana uyu angikinya endwo ni gitau kana endwo ni Kairo ri we Kairo kana gitau uria mwene muiritu ucio athie kuracia ri muthuri uria one mutwe ndangiria indo icio ikurutwo icoke itwarwo ikirio kuria nyina wao imite nigetha ciume uthoni cithie uria ungi he handu hakoretwo hena thina muingi muno kwa muhiano Kairo ungituika we niwe uhikitie muiritu na muiritu ucio niwe mukuru na ni urenda kuracia na nyina ti muracirie na nyina ndari kindu kimuhingireire we ndungitwara indo icio kwa shosho wa mutumia waku tondu we nduri muthoni kou inyua ngoro muri ambuire naka mutumia waku ni munjiru ri na umaguranite kwa ngariri gutire handu angari mena uthoni na mbui kuguo we ndungithio ingirie mburi
thĩinĩ wa thome wa Angari no muhaka we uthie utware ruracio rwaku kwa Njirũ nigetha nao a Njirũ marute mburi kwa Njirũ na irekwo irare kuo nigetha nao a Mbũi a Njirũ marute mburi kwa Njirũ matware kwa Angari koguo muiretu ucio mukuru ri tiga gukiria indo ati gutuike indo icio iguthi kurirwo kwa nyina ato nyina ndari muraciri reke indo icio cithie kwa muiretu irare nao maroke gucioya macitware tondu we wona watwara hatire na connection inyuĩ mutire no thoni nĩ ngatho muno makiria hena mundu gwitwo Mũnjirũ Maina kuma kuria Thogoto. Mũnjirũ Maina arauga nima o uguo tu na ndeko auga nima tukakimenya ucio ni na muthendu ni morio horo wa maritwa muno hari mundu kuritie ndwati riugaga atia hari ungi ukugite ritwa kibara ni kuga atia ritwa gicara riu ndikana ni tukuhota kumarikira tucokie ritwa rimwe tu tuge thiini wa Gikuyu ri yes ni kwagĩa na muhingo wa irua na muno muhingo wakorwo wa imera kenda kimera kimwe gikorwo na mieri 6 uguo mwaka umwe wa kihingicano witwa wa kihingicano ni tondu ni umanaga na Gregorian calendar niguo yitagwo ukoragwo na miaka 2 ya Gikuyu koguo kungigĩa na muhingo wa kuruithia ihĩ wa imera kenda ni kuga ni miaka ya kiriu miaka 4 na nuthu riu ihĩ ni icokaga ikaneneha muno tondu wahota kuruthiriria kihĩ kiria kiahingĩrĩrio gikinene na kwahingwo ni kwahingwo gutire kurua tondu kurendwo kurua imundu cio ina hinya ni tondu nicio igutuika cia kugitera bururi riu ri wona miaka yo yathira igacoka igoka kurua na ni kwirikana thiini wa Gikuyu kwari njamba yari hinya muno yetagwo Nduati na ritwa riu riumanite na gutuota mundu ukagira rucini kiroko tene muno agatua uta gutua uta niki giatuma tuge gutua uta giki ni kirira kirikiru muno tondu tugaga rucini kairu riria ukirire woire uta waku ukagueme naguo munyaka waku na kuoguo ri we wona wokira ri ndirenda wone ukirire nyoni itokirite tondu nyoni ni munyaka na nyoni ino ndungihota kumenyita na moko tondu iraire muti iguru na kuoguo ri ugakinyita uta waku ukagatha ukaratha munyaka waku ukaratha ucio ngi tondu itire irokira mundu ucio ukagira tene muno nigetha akamathe indo ri niwe witagwo Nduota ni undu wa gutua uta agiukira tene akamathe indo now wona tweka oguo ri mundu ucio ni akirikanaga kwirika ritagwo ria Nduati riria ria kaire mundu ucio tondu Nduota iyo yari hinya munene ugu wahata guthie kundu kungi urie Nduati niki wirwo ni ritwa ria rika no ni rika ria kihigi ya kaire gigita Nduati no ritwa Nduati riumanite na gutua uta gukira tene thank you nitugie horo ni undu wa matha ni ciathira tucokerie muthikiriria ngatho ni guikara mutambo-ini kumurira cihandire thaa igiri nginya riu go cihandite thaa 4 wakorwo githikiriria tabarira mitugo na Unduire Wama Wa Mugikuyu guku ni kwa Njata FM utheri wa ruri ni ngukiro thio na mbere guikara mutambo-ini ndukanyegenyie mutambo njitagwo Kairu ni ndi wa maitha na ngere mutarani witu nake akiugio horo ni ngatho muno muthikiriria na mwiroreri witu tondu ndona introno thiini wa YouTube na Facebook nguga Ngai witu atuhe rwendo runene rwa kwenda unduire witu kuturia na guturira riu nginya hindira mwene nyaga agatuhe kanya mwitikire mutigwo na thayo wa nyene na ni ngatho thank you aria magikorwo magikiuria ciuria itina kinyirirwo kuria kwa WhatsApp kwa 0702171717 thie haria ha WhatsApp uge hi uthie haria ha Unduire Wama Wa Mugikuyu ikia kiuria kiu hau ona Jumatano yukite nicio tugaikorwo tukiambiriria nacio tukurikiria ro hau muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya Ngagoro ari thaini cia rucini tukwamukira mohoro na njira nguhi na nguririkanie ungithie ku kwa WhatsApp kuria kwa 0702171717 haria na bemwe hakiuria na munyaka haria hakuiuria no ungenda korwo ari gavana waku kuri ugiikaraga kaunti iri uri hena kiuria na hena munyaka ikuruka hau ha munyaka wamba gucokia haria hakiuria na ni ugikora haria ukiritwo uri ungikiria mbeca
bari o hau ha gavana ni haria ha munyaka haria ha gavana kugo ikoguo o githiaga na mbere mbeca ici ikaheanwo muthenya wa rucio tabarira-ini ya kuria muri niere ona ni reke ngugere horo turokanire muthenya wa rucio thiini wa tabarira ya ngaguro ya njata riakwa ni Helen Muthoni. Have a nice day.